happy new year. Happy New Year. Tukigeithia ucio murigaini umwire happy new year. No mwire Happy New njega. Year. Ni geithia andu eri kana atatu mere happy new year twi nyumba-ini ya Ngai. Happy New Year. Happy New Year. Ya uyu ni mwaka mweru. Ngai ni atwikite wega guturehe nyumba-ini. Munaenda wapi? Musiende. Ngai githe ndatwikite iwega. Tukaruga mwaka ndironaga tubica twandikitwo andu marugite nginya ngerwo uguo githe tutirugite. Ngai ndatwikite wega. Riu turauga mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimebarikiwa. We hana ni wiru. Si Nicholas. Mwaka uyu ni mwaka wa Ngai. Mwaka uyu ni mwaka uyu ni mwaka wa Ngai. Mwaka uyu ni kurathimwo. Turauga atiriri mwaka uyu ni mwaka wa Ngai. Mwaka uyu ni kurathimwo. Mwaka uyu ni kurathimwo. Na wauga Githweri uge mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimebarikiwa. Mwaka aya twende makofi. Mwaka huu nimebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu nimebarikiwa. Mwaka uyu ni mwaka wa
mwikare thi na koguo nä ndä må nyitä te å geni thä inä wa nyå mba ya Ngai mwaka å yå mwerå 2024. å må thä nä må thenya wa kiumia wa mbere thä inä wa mwaka å yå. må thenya wa å må thä noguo wa gå kå ngå ä ra tå rakå ngå ä ra wiki ä no å horo wa kå ruithio kwa mwathani witå Jesu Kristo. Mathayo 1:20 na 3. Onei mũirĩtu nĩakagĩa ihu na aciare kahĩ nako gagatuo Imanueli. Ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe hamwe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Nĩ twagũthaitha ũtherie meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna mwaka ũyũ mwerũ wa 2024. Na nĩ twagũthaitha mũno Ngai wĩkĩre wega waku mũingĩ thĩinĩ witũ, ũtũiyũrie hinya tũhote gũgũtungatĩra, ona ningĩ tũgakũhoya ũtũhe wega waku Mwathani na irathimo ciaku, nĩgetha itũheage hinya ona wa gũgũtungatĩra makĩria. Na ningĩ mũthenya ũyũ wa kiumia tũnganĩte haha, ithuothe tũkĩte haha gũgũcokeria ngatho, tũgĩkwĩraga we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩraga atĩ we nĩwe ũtwĩkĩte ũhoro wa gũtũrũgithia mwaka. Na rĩu Jehova Ngai nĩ tũĩ wĩna mĩbango mĩerũ na mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tũkĩte Mwathani gũkwĩra nĩ tũkwendete, na rĩu tũkahoya atĩ irathimo icio ciothe itũkinyĩrĩre o mũndũ, nĩgetha tũtũre tũkwendete kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kei tũririkanio maathani ma Ngai. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte magi mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wothe, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Tathikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ Mwathani Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana gĩ gũkũ thĩ, kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, ona kana ũcitungatĩre. Wĩretha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũrũ wa mũruti wĩra waku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa
nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tũiguĩre. Ndũkanoragane. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũthuri kana mũtumia wa mũndũ ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, kana ndigiri yake, kana ndegwa yake, kana o kĩndũ o gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũcokie twĩ hamwe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Hoya ina nĩ mũkũheo, mathai-inĩ mũkwo, na ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, hallelujah. Tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ karatathi namba 450 page 450 hau thĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere gĩa kũguũranĩrio gwa Kristo, page 450 hau thĩ. Ithe witũ wa tene na tene, tũma ũmũthĩ o ta ũrĩa wekire hĩndĩ ĩyo, tuone Roho agĩikũrũka igũrũ rĩa Jesũ na tũigue mũgambo wa ciugo ciaku ũkĩanĩrĩra na ũgĩtarĩria atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno na ngenaga nĩ ũndũ wake. Na Mwathani, ũtũhe twa kũhoya matũ mekũigua na ngoro ikũmwathĩkĩra. Amen. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Nĩtũgũthoma ithomo rĩa mbere kuma ibuku rĩa Samueli wa mbere mũhari wa 24 nginya wa 28. First Samuel chapter 1 verse 24 to 28. Namba cia kuona na ihenya 330. Kei tũthome. Na rĩrĩ, rĩrĩa agatigithirie iria-rĩ, agĩkambatia nao magĩgĩthiĩ na ndegwa ithatũ na mũtu wa eba ĩmwe na gĩtete kĩa ndibei, nake agĩgatwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo. Nako kaana kau karĩ o kanini. Nao magĩthĩnja ndegwa, magĩcoka magĩtwara kaana kau he Eli. Hana agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa, o ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũũraga muoyo-rĩ, nĩ niĩ mũndũ-wa-nja ũrĩa warũgamĩte haha hakuhĩ nawe ngĩhoya Jehova. Kaana gaka nĩko ndahoyaga, nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũhe kĩrĩa ndamũhoire. Tondũ ũcio, ona niĩ nĩndakamũrĩra Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa yothe gegũtũũra muoyo-rĩ, gegũtũũra gekamũrĩre Jehova. Nao magĩkĩinamĩrĩra Jehova hau makĩmũhoya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩa na thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai mũrango wa 2 kamũhari ga 6 na ka 7. Ikatathi namba 1339 page 1339. Akolosai 2
kamuhari ga 6 na ka 7 nĩ page 1339 nĩ kũthoma nĩ ũndũ wa ũguo o ta ũrĩa mwekĩrĩte Jesu Kristo mwathani thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwetĩkĩtie o ta ũrĩa mwarutirwo mũgĩkĩragĩrĩria gũcokia ngatho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ende mbele injili yo, Ende mbele injili ya Yesu, Ende mbele yaokoa injili yo, yaokoa injili kweli, yaokoa. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. injili ya mwathani witũ Jesu Kristo ta ũrĩa twandĩkĩirwo yo nĩ mũtheru Mariko mũrango wa 1 mũhari wa 14 na mĩraini ĩngĩ ĩ hau thutha. Mariko 1 mũraini wa 14. Na rĩrĩ Johana arĩkia kũnyitwo, thutha ũcio Jesu agĩkinya bũrũri wa Galili akiumbũraga ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai akiugaga atĩrĩ, hingo nĩ hingĩte naguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, wĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro ũyũ mwega. Na rĩrĩa athiaga na rũtere rwa iria rĩa Galili nĩonire Simoni na Anderea niwe mũrũ wa nyina na Simoni, akĩmona makĩrekia rũgara rũnene rwa ndigi iria-inĩ amu marĩ atahi a ciũngũyũ. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ũkai mũnyume thutha na nĩngatũma mũtuĩke atahi a andũ. Nao magĩtiga ngara ciao cia ndigi o ihinda o rĩu makĩmuma thutha. Ningĩ mathianga hanini akĩona Jakubu wa Zebedi na mũrũ wa nyina wetagwo Johana marĩ marikabu thĩinĩ, o nao magĩthondeka ngara ciao harĩa ciatuĩkĩte. O rĩmwe akĩmeta, nao magĩtiga ithe wao Zebedi kũu marikabu-inĩ thĩinĩ hamwe na ndungata iria cia wĩra, makĩmuma thutha magĩthiĩ Kaperinaumu. Nake o mũthenya ũcio wa Thabatũ wakinya, agĩtonya thunagogi agĩgwata kũruta andũ ũhoro. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũthĩrĩirie mũtharaba wa Kristo, tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio nĩ wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Roho ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirĩre arĩa memona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ ndunakagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũrĩa wĩ gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njeretereire kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Ugai amen. Tuikare thĩ. Na rĩu tuikarĩte thĩ, kwaya megũka maine rwĩmbo, na makĩina rwĩmbo
tukorwo tukihariria kurehe gicunje gia tithe na twarehe gicunje gia tithe na birthday tugucoka ni ndamwirire umuthi tugiuka maundu maria matuthinitie mwaka ucio urathirire kana ni mando twandike kana ni morevi wi thiini wa mucii twandike kana ni divorce cituhatiriirie mucii twandike maundu maria turenda mathirire na kou turenda kumacina koguo twarikia kuhoera birthdays na anniversary maundu mau tukumarehe nigetha tumacine tucoke riria turiria giathi niguo turirehe riu visions na dreams iria twandikite koguo angorwo uracina sickness umenye claim health claim progress riu koguo hindi iyo niguo turiuka kurehe riu our visions and our dreams uria tweranire. Kwaya, karibuni sana. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai ari hamwe na andu ake. Kuma twaigua mugambo wa Mwathani Ngai ari hamwe na andu ake. Waikira ngoro-ini riu gwathika Ngai ari hamwe na andu ake. Irathimo nacio ikura ta mbura Ngai ari hamwe na andu ake.
tugire hage taithi citũ ngũgoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ngũgoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai ĩni gũtirĩ tawe ĩni we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia ĩni na ndakũgoca ĩni we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia ĩni na ndakũgoca ĩni we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia ĩni na ndakũgoca. Ngai mwene hinya wothe we niwe muheani utuheaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba ũgatuhe ũtũũro gwa gũikara ona ũgacemania na mabataro marĩa tũkoragwo namo ma o mũthenya. Ithe witũ wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩu Mwathani nĩ ugĩte harĩ iria ũtũhete kĩgongona gĩaku Mwathani gĩtũũre gĩtirĩrĩirwo nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere na rĩu ũkathana ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ithe witũ wa igũrũ ndungata ici ciaku mokĩte kũrũgamia kĩgongona gĩaku na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10. Mwathani twamambararia kũrĩ we nĩ tondũ mokĩte tu o kĩgongona-inĩ gĩaku na kĩgongona gĩaku Mwathani nĩ kĩaragia maũndũ manene. Twahoya kĩgongona gĩkĩ kĩmarĩrĩrie nĩgetha Mwathani mabataro mao mothe ũcemanagie namo, mĩrango yao mahingũragĩre ona mĩhuko na makũmbĩ mao ũmaihũrĩragĩrĩrie Ngai o nginya maitĩkagĩrĩre. Na nĩ twagũthaitha Ngai ndũkanareke ciũnũhwo nĩ Saitani na twahoya ũguo Mwathani tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua. Na rĩu ningĩ ona ici gĩcunjĩ Ngai twahoya ũcirathimĩre wĩra waku na ũrathime kanitha ũyũ na twahoya injiri yaku ĩthiĩ na mbere kwarama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday dear Christian, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda. Naya Mwathani marakũngũĩra ũhoro wao wa kũmakinyĩria birthday. Ona Charles Mwathani akaririkana hĩndĩ ĩrĩa ahikanirie ithe witũ wa igũrũ, twamambararia kũrĩ we. Mokĩte tu kĩgongona-inĩ gĩaku gũkwĩra nĩ thank you nĩ tondũ we nĩwe ũmekĩte ũũ, tiga nĩwe Ngai matingĩkinya hau. Na rĩu twamaneana kũrĩ we Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmarĩithia na ũtũme mone birthdays ingĩ nyingĩ ona anniversary ingĩ nyingĩ na matũre Mwathani o thĩinĩ wa wega waku.
no tumage mwathani monage mawega miaka-inĩ ĩyo ũrathiĩ na mbere ũkĩmongagĩrĩra ona ihinda rĩrĩ Ngai marakũngũĩra the birthday and the anniversary, mwathani mahe cina gĩkeno kĩingĩ, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Happy God birthday, bless you. happy birthday, happy birthday, dear Christian. Happy anniversary to you, happy anniversary, dear Christian. Rĩu nĩ ngũria nyũngũ ĩyo ĩretwo haha na tũinithio nyĩmbo nĩgetha mũndũ wothe ũkĩenda arũrenda gĩcinio ũke ũikie haha nĩgetha tũgĩcinĩre haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hakuna Mungu kama wewe, Hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Ndĩrenda tũgĩe na wĩtĩkio mũnene mũno mũno mũno, tondũ kũgerera wĩtĩkio nĩkĩo Abrahamu egwatĩire kũrĩa erĩirwo nĩ Ngai ona atoĩ nĩ kũ. Kũgerera wĩtĩkio Nuhu
agĩtuĩka wa kũhithwo nĩ Ngai. Erĩtwo ake thabina na ũhoro wa mbeo ndarĩ amĩona rĩngĩ na agĩĩtĩkia. Rĩu na ithuĩ-rĩ nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia atĩ maũndũ maya matũthĩnĩtie, by faith Ngai nĩ ekũmanina mothe, ũguo twamaninĩra haha kĩgongona-inĩ. Koguo we ũgĩe na wĩtĩkio na ũgĩthiĩ ũthiĩ mothe nĩ mathirĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩaũ rĩa Jesũ. Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe watũmbire na ũgĩtũiga mũgũnda-inĩ wa Eden, kũndũ kwarĩ na indo njega cia kũrĩagwo, kũndũ kwarĩ maĩ, kũndũ wendaga tũtũũre mũtũũrĩre mwega. Nĩ tondũ mũbango waku nĩ tũikare mũtũũrĩre mwega. Na rĩu Saitani agĩũka agĩtũrehere kĩrumi, na nĩkĩo rĩu tũtũũraga tũrũmagĩrĩrwo nĩ mathĩna. Mamwe nĩ ma ndwari, moritũ ma kwaga irio, moritũ ma kwaga mawĩra, mathĩna mangĩ maingĩ ona irumi igatũrũmĩrĩra. Maũndũ marĩa mothe matũhatĩrĩirie, Jehova Ngai twamarehe haha kĩgongona-inĩ gĩaku. Na nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ warutire mũrũ waku wa mũmwe nĩgetha tuohorwo kũna. Na koguo rĩu Mwathani nĩ tweohorithia kuma kwĩ mathĩna mothe ma Saitani, tweohorithia kuma kwĩ ndwari, tweohorithia kuma kwĩ irumi ciothe, tweohorithia kuma kwĩ maũritũ marĩa matũritũhĩire thĩinĩ wa mĩciĩ. Mamwe nĩ mo ndawa cia kũrebia, mamwe nĩ mabiacara maitũ kũhotoma, mamwe Ngai twacaria wĩra tũkaga. Mothe Mwathani tũmandĩkĩte haha, na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani wa kũmunya kĩrĩa gĩothe kĩũru na kũhanda kĩrĩa gĩothe kĩega, ndamunyũra rĩu mathĩna maya, ndauga matigũcoka kũhatĩrĩria andũ aku rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndamohorithia rĩu, from now they are free, free indeed. Nĩ ũndũ arĩa me thĩinĩ waku nĩ mohoretwo makohorwo kũna. Na rĩu Mwathani twagũthaitha ũtũigue ihoya rĩrĩ, na mathĩna maya mothe Ngai ũtwehererie no twaũre, na nĩ twamatea o kũrĩa kũriku mũno, na tweohorithia namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu mathĩna maya nĩ twamacina rĩu, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Nyongerera wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkĩria ngũkũhoya Baba, wĩtĩkio rĩrĩa ngũkũhoya, wĩtĩkio rĩrĩa ngũkũhoya, wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkĩria ngũkũinĩra Jesũ, wĩtĩkio rĩrĩa ngũkũinĩra Baba, wĩtĩkio rĩrĩa ngũkũinĩra, wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkio. Praise the Lord. Rauga mothiĩ macinĩkĩre hau nja mothe mathire. Hallelujah. Nĩ mũĩ kagondu ka Ngai kaigĩrĩirwo mathĩna maitũ mothe gagĩka atĩa, akiumagario mũtharaba-inĩ. Na koguo Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wega. Njĩrĩra ũcio mũriga-inĩ, wĩ mũrathime, wĩ muohore. Eni tumembarikiwa, tumembarikiwa. Kaida gaka nĩ ngwĩta church warden nĩgetha atũhe karibu
thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Karibu sana church ward. Happy New Year. Happy New Year. Ndukageithio ũcio ũngĩ. Kindly. Beautiful, beautiful, beautiful. Mũtikamake nĩ gũcokera tondũ nĩ gĩkeno na nĩ kĩama kuona mwaka mwerũ. Ũmũthĩ ndikwĩra ageni marũgame tondũ ithuothe ndĩrenda gũtua tũrĩ ageni, no kwaya no mũtũinĩre nĩ mwatũnyita ũgeni. Aya rũgamai inyuothe atĩ nĩgetha kwaya mũnyite ũgeni. Kindly, all of you are guests. Ũmũthĩ tũrĩ ageni ithuothe. Abai mũinĩre ageni aya othe a St. John's. Thank you. Ikarai thĩ na thengio mũno nĩ gũka na rekei ndĩmwĩre hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia kũ. Ta hũrai mbica ũrĩa mũkĩte wega ũmũthĩ na arĩkorwo nĩguo tũrĩkoragwo tũhana. No nĩ resolution njega mũno ya 2024 mũrĩthomaga na ithuĩ. Asanteni sana. No ona kũhana ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ akinya kanitha ũyũ. Even a single day, kindly stand. Angĩkorwo nĩ ũĩ ndũrĩ watonya kanitha ũyũ. Kindly stand, mũgeni witũ. 2024. Ũkorwo nĩwe the first guest ya 2024. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ watonya kanitha ũyũ. Good, mekuo nĩ makaribishwo. Wow. Karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto. Thengio mũno na mũreke tũtue itua tũrĩthomaga gũkũ. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwendaga kuga no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩtũrarũgire mwaka wega na ndĩna wĩtĩkio wa ma na ti itherũ Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ 2024. No ngwendaga kũririkania mũtungatĩri atĩ MCA witũ egũkũ onake no twende atwĩrĩre maũndũ ma 2024. Ngai amũrathime na mwaka wa 2024 korwo wĩna umithio na kĩrathimo kũrĩ ithuothe. Asanteni. Thank you Church Warden nĩ ũndũ wa gũtũnyita ithuothe ageni. Ndikũ-understandaga ũrĩa tũrerwo ithuothe tũrĩ ageni, no mwaka mwerũ wa 2024 rĩ nĩ tũkĩrĩ twatonya gũkũ githĩ ti rĩa mbere. Ngwĩciria nĩho twatuĩkĩra o ithuothe ageni. Hallelujah. Rĩu rĩ hamwe na ageni acio tũcereire ndĩna ageni naniĩ njĩtĩte arata akwa na me gũkũ matinarũgama tondũ manoka gũkũ rĩngĩ na koguo nĩ kwenda kũma introduce na ũmwe nĩ mũthuri wa mũcirika witũ na nĩwe ũratũhe kiugo na nĩ pastor nyendete mũno na is my mentor tondũ nĩwe wandutire kũruta wĩra, nĩwe warĩ my first boss. Mũcara ũrĩa ndanyitire wa mbere nyandĩkĩtwo nĩwe wanyandĩkĩte, koguo githĩ ndandutire wĩra na kuma hau anyandĩkire akenete na akĩhoyagĩra
nikio ndathire ngithia nginya ngikora kundu kuriku guku na anyandikite akihunjagiria tondu ari pastor wakwa ithe oro ucio ti mwega nĩ mũnene mũno so rũgama wĩke andũ ũguo ndũkwaria tondũ nĩ ũrĩ aria mũgeithiei na mũmũ appreciate tũmũhũrĩre rũhĩ nyina Kamau rũgama harĩa ũrĩ nyina Kamau gĩkũ ĩni nyina Kamau nĩwe nyina Kamau nĩwe mũtumia wa Pastor Joseph Kang'ethe nĩ mwamũmenya rĩu ũcio nĩ mũmũĩ no mũtiroĩ mũthuri nĩ ndakĩmũ-introduce hũrĩrai nyina Kamau rũhĩ ĩni thank you so much rĩu nake rĩ nĩ acokete akandehere mũrata ũngĩ wakwa rĩu Oliver rĩu nguga rĩu nĩwe wakũreka nĩniĩ ndĩrenda kuoya ngoga icio ũka haha ũyũ mũthuri ũyũ mũkuona ũguo mwerũ mũthũngũ mweusi nĩ mũrata wakwa mũno na Margaret ndũkarie tondũ rĩu ũkwambia kuga atĩ nĩ mwana waku ũyũ tũtũrĩte tũmenyanĩte nake twĩ kũrĩa Kĩvikũ na he has been a great blessing to my life tondũ ndoka kũu ndamũmenya makĩnyamũkĩra wega makĩnyita makĩoya cioneki ciakwa magĩciĩkĩra mũhũri na igĩthiĩ na mbere no ũyũ nĩwe warĩ mũtongoria mũnene wa development committee ona thaa ici yes mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ na githĩ ona mũgĩkĩmuona ũguo mũtirona nĩ ahana gũtongoria andũ kana tũmũiye tũmũrehe gũkũ nĩnjũ ndangĩtĩkĩra rĩu koguo Oliver karibu sana ũyũ nĩ mwana biashara rĩu ndoka gũkũ nĩ ndonire handũ angĩruta biashara ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkanguonia handũ ũngĩruta biashara tondũ nĩ njũĩ ingĩ arutĩte njega mũno na ihenya agĩũka ũyũ augaga ndendaga kwĩyoha once opportunity is gotten you go with it tondũ ĩragwo yonekaga once in a lifetime so La Paz ĩno mũrona haha njerũ nĩ mwamĩona njerũ rĩu rĩ mwenda kũrĩa nyama cia kĩ-Nairobi gĩ-taũni kana iria njega he is the one now who is the owner there karibu tũgeithie Happy New Year to everybody. Mutikegeithie. Muriega ashirika St. John's we muto. Atogo mutungatiri auga turutanite kunene muno. Todo she has been part of my blessings. Kuma rĩrĩa okire kanitha wa Kĩvikũ ACK Manuel na agĩtũnyita na agĩtũiga handũ ha leadership amwe itona tioe atĩ no tũhote gũtongoria akĩamba akĩnjikia mwena wa development which I still honor na ndĩrĩo chairman wa development na ndĩ patron wa kwaya kanitha wa Kĩvikũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri Reverend Jane. Nĩ ndĩrona already ngora kũringana na mariri manyu mũrĩ andũ ega mũrĩ andũ athaka na ngona nĩ arutĩte wĩra mwega mwaka ũcio ũmwe ũcio ũrathira ũmũthĩ kuma rĩrĩa okire. Reke ndĩmwĩre mũtungatĩri ũyũ tũkwĩta Reverend Jane nĩ mũndũ wa maendeleo mũno. Kanitha itũ arokire kũndũ tweciragia tũtigakinya tũgakinya kuma gwĩkĩrwo kambro tũkĩenja maĩ ma borehole ti mairima ma borehole tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthondeka ground cihũthĩkaga na maũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa mũgũtwarwo nĩ Reverend Jane nĩ kũnene mũkorwo mwĩharĩirie buckle up and be ready. Njoke njuge gũkũ nĩ mũciĩ either way or another o toguo aiga nĩ ara introduce mũthuri mwega mũno ũgĩtwo ithe wa Kamau na through him tũrambia mũkawa ũgwĩtwo La Paz restaurant ũguo Reverend aiga na nĩ tũkũmũhoya na itĩo mũtũcerere mũke mũrĩe ngũkũ marinated ĩrĩa ĩcamaga wega na mbũri njega na ng'ombe na irio arĩa metereire gũthiĩ out rĩmwe tũmenyagĩra irio cia mũciĩ mũno tageria cia mũkawa mũingĩ ũrĩa compare koguo mũmenye mwĩ karibu na biashara ingĩ twĩkaga nginya haha no tũrĩ kĩndũ gĩtagwo 1 hour laundry. I can see a lot of customers tũhũragĩra nguo twĩhũraga twĩheanĩte koguo mũndũ wĩna nguo ndagatware kũndũ kũngĩ hey 1 hour laundry where we serve you
our best. Nyina wa Thairũ, ndoke ndĩrona arata akwa na acwa nangĩ nĩ tũyaine no tũtikĩrĩ twakorwo kanitha hamwe, koguo ndoka kena na Ngai mũrathimwo na ngamũwish mwaka mwega wĩna mafanikio na mũikare mwĩharĩirie irathimo cia Ngai nĩcigũka. Nĩ beginning of the year, we have a long way to go, but let us keep hope that Ngai nĩegũtũrathima. Mũkwenda nĩ mũkũndũma ngeithi Emmanuel Keviko ngatwara nĩngamera nĩndĩrokĩte service gũkũ na nĩmũraheire ngeithi ithĩte wega. Nĩndakiuga thengiũ mũno, thengiũ mũtungatĩri. Ndingĩgĩcera moko matheri, koguo ndĩna kabasha ga kanitha na ndĩna Reverend James. Ngai akũrathime mũno mũno mũno. Ageni aya akwa matikĩheo kĩheo, matikĩheo kĩheo, ndona mwaheana iheo ageni cia ageni. O nĩ maheo? Wow, great. Thank you. Ngai akũrathime mũno Oliver na Itha Kamau mũgĩtũhunjĩria Ngai aromũririkana na aromwĩka wega. Asanti sana. Rĩu kahinda gaka nĩngwĩta Naswa. Karibu sana Naswa. Na Naswa ona arĩkia nĩ Gĩtuamba nĩo mekũina tũkĩharĩria nĩgetha tũbatithie. He mwana ũmwe tũkũbatithia. Mwana ũcio arĩ abatithio on Christmas Day, no mũciari wake nĩagire rũtha wĩra-inĩ na akĩaga na tũtingĩkĩbatithia mwana mũciari atarĩ ho tondũ mũciari na mũrũgamĩrĩri nĩo mehĩtaga, koguo nĩ tũkũmabatithĩria mwana ũcio. Twarĩkia Naswa arĩkia gũcokia ngatho, tũgũcoka Gĩtuamba maine tũcoke tũbatithanie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Happy New Year. Niĩ ndũgamĩte haha ngĩenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ ndorange andũ aya, tondũ mwaka ũyũ ũrathirire ingĩrathirire naguo no Ngai arauga ca, na through tha cia Ngai aramũhũthĩra inyuĩ. Ndĩraririkanire maandĩko maugĩte atĩ mũrĩithi mwega atigaga mbũri 99 agathiĩ kũhonokia mbũri ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna ũkoragwo wĩ mbũri ĩyo ĩmwe. Andũ matigaga maũndũ mao magoka gũkũhonokia. Ũguo njuge andũ amwe muto atĩ maandĩko macio nĩ mahingĩte tondũ mũratigire maũndũ manyu na mũrandeithĩrĩria na ndĩrahota gũthondekwo na ndĩrarikaba haraka ona mweri-inĩ ũmwe na ĩrĩ ndĩ sawa, tondũ Ngai nĩanginyanĩirie nĩgetha njikarange na andũ aya hanini harĩa mathiko iria Ngai akũhe makorwo makĩnyona. Koguo thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ na njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩngĩ kũhonokia accident ĩrarĩ nditũ mũno. Njuge nĩ thengiũ kwĩ Ngai na nĩ thengiũ kũrĩ inyuĩ inyuothe arĩa maiguire mũkayo wakwa na makĩnjĩtĩka mbu. Asanteni sana. Kuona Naswa gũkũ nĩ kĩa maĩ, tondũ ndeto ĩyo ndĩarĩ hũthũ. Nĩ Ngai kũregana muoyo ũcio. Nĩ tũrakena tũkĩmuona, no twende gũcokia ngatho nake. Tũtigĩũke ona ithuĩ ĩkĩra indo ciaku haha, ona ithuĩ twĩkĩre haha, tondũ tũkwĩra Ngai nĩ thengiũ tũkĩinagithio kwaya rwĩmbo. Titũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka, tũtiumbũraga kũhotwo, tũmbũraga tũrĩ ahotani, tũtiumbũraga gũthira, twĩtĩkĩtie gũtũũra, arĩa
Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, tha ciaku itirĩ mĩhaka. Ũtũkinyagĩria tha ciaku o hĩndĩ ciothe Ngai, ona rĩrĩa Saitani egũka ta mũhiũkio, ona rĩrĩa egũka ta mũiyũro wa maĩ. Ithe witũ wa igũrũ, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani guoko gwaku kwa hinya wahiũhire na ũkĩgitĩra ndungata ĩno yaku ng'ang'a rĩrĩa ngari yokire ĩkĩmũgũtha ngoma akĩenda kũmũũraga. Mwathani ũkĩgitĩra muoyo wake. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩroneneha na rĩrokumio, nĩ tondũ tiga nĩwe Ngai nĩ gũthira angĩathirire, no nĩ wamuoire na igũrũ Ngai, no gĩtũma ndakakue. Na rĩu Jehova Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ ũtungata ũrĩa wothe acokire akĩheo wa gũteng'erio thibitarĩ, ona gũthondekwo, ona gũthiĩ thieta, na akauma na agacoka akathiĩ na mbere akĩhonaga ironda icio. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Nĩwe wĩkĩte ũũ Ngai, nĩwe wĩkĩte ũũ Mwathani. Tiga nĩwe Jehova Ngai, ndungata ĩno yaku ndangĩrĩ ho kũina. Mwathani, tiga nĩwe wĩkĩte ũũ, tũtingĩaria ũguo tũraria. Hokeku waku aya Mwathani matigũthira, no nĩ megũtũra muoyo, matũre marahaga mawega maku. Nacio indo ici Mwathani makũreheire, indo ici Mwathani makũreheire, o hamwe na kanitha waku Ngai, twarũgama gũkwĩra nĩ wega. Ciamũkĩre Ngai, ciamũkĩre Mwathani, no irathimĩre ũtungata waku. Na nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai, ũtũme bamĩrĩ ĩno ĩthiĩ na mbere kũrathimwo, ona ithuothe tũthiĩ na mbere kũrathimwo, ona kanitha waku ũthiĩ na mbere kwarama. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Twasema asanti, oh Baba, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asanti, twasema
Mũciari na mwana na mũrũgamĩrĩri mũke haha rĩu. Na nĩ ngũria harehwo maĩ macio maigirwo kũrĩa thutha nĩ mwana ũmwe koguo. Jesu nienda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Atĩrĩrĩ nĩ ngũmũria kana gaka nĩ kabatithĩtio kana aca? Andũ aya inyuĩ nyenda mũno tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahu mehia-inĩ na magĩciarĩrwo kuona, tondũ mũhonokia witũ Jesu Kristo nĩ oigire atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambe rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha mũhoe Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, nĩgetha ahe kana gaka nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, naguo nĩ wa kũbatithio na maĩ na Roho Mũtheru, na gatuo mũndũ wa kanitha mũtheru wa Kristo, na gatuĩke kĩĩga kĩrĩ muoyo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thabina matikorĩre maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, na ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli, andũ arĩa marĩ aku makĩhĩtũkĩra iria itune na matione ũũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru. Ona ningĩ ũkĩamũra maĩ na ũndũ wa ũbatithio wa mũrũguo mwende ma Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa rwĩtagwo Jordan, matuĩke ma gũthambia mehia meherio na ũndũ mũhithe mũno. Nĩ tũgũthaitha atĩ ũrore kana gaka na ũkaiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, na ũgathambie na ũgatherie na hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha kahonokio kũrĩ marakara maku na getĩkĩrwo na gatuĩke mũndũ wa thabina ya kanitha wa Kristo kũna, na ningĩ gaikarage karũmĩte gakwĩhokete na gakenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra gakũũrwo nĩwe, na gatũũre kenda-inĩ kahĩtũke ndihũ na cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, nĩgetha o thutha gagakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira na gagathamaka kuo hamwe nawe tene na tene, nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Thikĩrĩriai ciugo cia ũhoro mwega o ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mariko, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa 10 na gacunjĩ ga 13. Twarĩra atũhutie na warutwo makĩmakania, nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana ndagatonya guo ona atĩa kana atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, ningĩ agĩtũrathima agĩtũigĩrĩra moko. Andũ aya inyuĩ nyenda thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwega nĩ mwaigua ciugo cia mwathani witũ Jesu Kristo, na ũrĩa athanire atĩ twana tũtwaragwo kũrĩ we, na ũrĩa atetirie arĩa mendaga gũtũgiria tũkinye kũrĩ we. Ona ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa atetirie andũ othe magerie gũtuĩka tatuo ũrĩa tũtarĩ na ũũru. Ningĩ nĩ muona ũrĩa amenyithirie andũ ũrĩa endaga gũtwĩka wega na ũndũ wa maũndũ marĩa ekire makĩonwo nĩo, nĩ gũkorwo nĩ atuoire na moko make agĩtũigĩrĩra mĩtwe agĩtũrathima. Nĩ ũndũ ũcio tigai kũgĩa na mathangania na ĩtĩkiai nama atĩ nĩagũtwĩkĩra oro ũguo na wega wake kana gaka ke haha, na atĩ nĩegũkoya na moko matha ciake, na atĩ nĩegũkahe kĩrathimo kĩrĩa kĩa muoyo wa tene na tene, ona atĩ atũme gakagaĩrwo ũthamaki wake ũrĩa ũtathiraga. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũmenyete nama
Uria ithe witũ wa igũrũ enda gwĩka kana gaka wega, o ta ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ mũriũ Jesu Kristo, ona ningĩ tũtarĩ na kana gaka ũbatithio-inĩ wake, nĩ tũmũgathei tũmwĩhokete na ma na ngoro citũ, na tuge ithuothe Ngai mwene hinya wothe ũtũũraga hingo ciothe, nawe ithe witũ wa igũrũ tũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũmĩrĩirie makĩria hingo ciothe. He kana gaka Roho waku mũtheru nĩgetha gaciarwo rĩngĩ na ũtũme kagaĩrwo ũhonokio ũtagathira, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũgathamaka hamwe nawe na Roho mũtheru rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Atĩrĩrĩ, nĩ mũrehete kana gaka haha nĩgetha kabatithio, na nĩ mwahoya atĩ Mwathani Jesu Kristo etĩkĩre gũkamũra na ningĩ kweheria mehia mako na gũkamũra na Roho mũtheru na gũkahe ũthamaki wa igũrũ, naguo muoyo ũtagathira. Ningĩ nĩ mwaigua atĩ Mwathani Jesu Kristo erĩire ũrĩa eranĩire thĩinĩ wa ũhoro wake mwega atĩ nĩ akaheana maũndũ macio mwahoya, na atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu gĩake we mwene ndakaga kũririkana, no makĩria nĩ ageka o ta ũrĩa eranĩire. Ũkahaha we kana. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, kana gaka nĩ kagĩrĩirwo ko kene atĩ kuga kwĩranĩra atĩ nĩ gekũrega Saitani na mawĩra make mothe, na nĩ karĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mũtheru wa Ngai, na nĩ karĩiguaga maathani make na gekage o ta ũrĩa athanĩte namo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda mũnjokerie inyuĩ ithenya rĩa kana gaka atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrega Saitani na mawĩra make mothe, ona nguthi cia thĩ itarĩ bata, ona mwago wayo, ona ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ona kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, ndũkana marũmĩrĩre kana ũtongorio nĩmo. Mugai nĩ ngũmarega mothe. Nĩ tugire wĩtĩkio, nĩ mũiguire tũkiuga wĩtĩkio ithuothe, inyuĩ nĩ mugire? Haya, atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũcio? We nĩ ũkwenda mũciari? Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage na ũiguage maathani make matheru ũmarũmagĩre na ũthiage na mĩthiĩre yerekanĩire namo matukũ ma muoyo waku wothe. Ndĩramũrora mũno. Okay, kĩrekei tũhoe. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwana ũyũ athikwo, nĩgetha thĩinĩ wake hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Amen. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wake, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ, mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Amen. Amen. Twana toto mwendete Mũkũri, nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera ta njata o ta yake warĩ, noguo magathakara manage Ngai mwene hinya wothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woirire maĩ, ona thakame rwaru-inĩ rwake rwĩ bata mũno. Ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ othe a thĩ ciothe a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya maya ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku, na wamũre maĩ maya nĩgetha matuĩke ũhoro wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mehere, ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ kana gaka rĩu gekũbatithio thĩinĩ wamo rĩu kaiyũrwo nĩ wega waku,
na gaikarage hingo ciothe gega thiriko ya ciana ciaku iria ikwihokete na iria thure ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. He ikana gaka ritwa ukimureharehe mureharehe murugamire kumenya. He ikana gaka ritwa Ethan Mongai. Ethan Mongai ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Na nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Akũrindana maingĩ tondũ wĩna maũndũ maingĩ mũno. Akogania amatware gwake harĩa na nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha ũtonye ũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ gwata rĩu kana gaka gatikaigua thoni kumbũra atĩ nĩkehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ na gĩa atĩ nĩkarĩrũaga na mehia ma thĩ ĩno na caitani komĩrĩire kĩbebero-inĩ gĩake na gaikarage ke mũthigari wa ma wa Kristo ona ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ mako magathira. Amen. Tuoe na iora rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩwĩka gũkũ thĩ o ta wĩka gũkũ igũrũ tuoya mũthĩri ũcia ũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta rĩu ithuĩ twagĩra arĩa matũyagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai ũrarathimaga mwana ũyũ maũndũ mega ũrotũma akũre thĩinĩ wa nyũmba yaku ũrotũma akũre agĩgwĩtigagĩra na agĩkũmenyaga ũrorathimaga aciari aya mwathani makĩrera mwana ũyũ nĩgetha makũre thĩinĩ waku nao na ningĩ marere mwana ũyũ na njĩra cia ũkristiano o ta ũguo meranĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Retro ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Happy New Year. God is good and all the time. Genete nĩ kũmuona rũcinĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Warira wa Mbũi na mwathani nĩ amenyereire ngoro yakwa gwata mwaka ũyũ mwerũ. Maũndũ marĩa twĩ namo matariĩ ta ũũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa Jumaine nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizens nĩ mũraririkanio atĩ mũthenya wa rũciũ mũgathoma kwa Wambũi wa Itotia thaa 3 cia rũcinĩ, naguo mũthenya wa Jumatano mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ. Koguo mũririkani arĩa matanoka atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ magathoma kwa Wambũi wa Itotia. Aikari othe a Rũriĩ nĩ mũrerwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũgũkorwo mũkĩrĩanĩra lunch yanyu, na koguo nĩ mũrahoyo mũtikae gũthiĩ. After service nĩ mũgũcemania harĩa nja nĩgetha mũtarĩrio handũ harĩa mũrathiĩ nĩgetha mũkarũmanĩre lunch yanyu. Nao itũra rĩa Gĩtuamba mũramenyithio atĩ mũkarĩanĩra lunch yanyu mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ chairman wamenyithanio ũguo. Gĩtuamba nĩ mũthenya wa Kiumia naguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Rũriĩ. Nĩ ndamũgeithia na ngeithi wendo wa mwathani aciari. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia angĩkorwo wĩna mwana ũkinyĩtie mĩaka 11 kana 12,
eyandĩkithie kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko kũrĩ mũhunjia witũ Ng'ang'a, na kĩrathi kĩu nĩ gĩkambĩrĩria kuma mweri 3 wa Februari thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa Church Hall. Koguo aciari mũririkanie ciana ciyandĩkithie. Amũkĩrai ngeithi nyingĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ihoya rĩakwa na wĩtĩkio atĩ Mwathani nĩ amũmenyereire. Wabici ya MCA witũ wa Kabete Ward, Honorable Grace Higa kana Mama Yo, nĩ kwenda kũmũmenyithia inyuothe arĩa mũihũrĩtie bursaries mweri wa Novemba atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mũgathiĩ kũrĩa cukuru-inĩ witũ wa Kĩbĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 6 na nĩgetha mũthi mũkoe ceki cianyu. Arĩa othe maihũrĩtie bursaries mweri wa Novemba mwaka ũcio ũrathirĩte, ceki cianyu ciĩ na ikoyo mũthenya wa rũciũ cukuru-inĩ witũ wa Kĩbĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. Twenda kũmũmenyithia atĩ nĩ twĩna kamweke ka form 1 intake ya mwaka ũyũ. Nĩ cukuru kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa guka witũ, baba witũ, mama witũ Mzee Samuel Kimotho Wainaina, kana rĩtwa rĩngĩ Mũnga kana rĩtwa rĩngĩ SK, ũrĩa ũrarĩ mũmemba mũrũmu wa kanitha witũ wa ACK St. Mark's Mũkũi, itũra rĩa Jerusalem. Ahurũkire mweri 30 wa Dithemba na ararĩ mũthuri wa Jane Nyakĩago Kimotho. Kimotho akahurũkio mũthenya wa Jumaine mweri 9 kũrĩa Karura ka Nyũngũ, kũrĩa itũra rĩa Gĩtuamba Karura ka Nyũngũ, nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Na ũmũthĩ marauga kwĩna service kũrĩa kwao mũciĩ. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, ithuĩ famĩlĩ ya Samuel Mwangi Gĩthĩnji nĩ tũrũma mũmenyithia gĩkuũ gĩa Samuel Mwangi Gĩthĩnji kĩrĩa kĩonekanire Jumatano ya mweri 3. Nĩ ithe wa Nerias wa Njirũ kana wa Meise, ũrĩa nĩ mũtumia wa Mũngai wa Tharĩki. Macakaya na kũharĩria mathiko kũrathiĩ na mbere gwake kũrĩa Gũtũya, Murang'a County. Mathiko magakorwo gwake mũciĩ mũthenya wa Ramithi mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ, mwaka ũyũ tũrĩ. Ũngĩenda gũthiĩ mathiko, marauga marĩhi ma ngari nĩ ciringi 800. Mathiko nĩ mũthenya wa Juma mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ, kaburi-inĩ cia Mwĩmuto. Ũmũthĩ nĩ gũkorwo na gĩthomo kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Muthoni wa Joram kana wa Kaigai, na kwao nĩ itũra rĩa Orochoronyori, Ngong'u. Mathiko nĩ mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Jumatatũ kũrĩa gwake mũciĩ Orochoronyori, Ngong'u, thaa 5 cia rũcinĩ, na handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ Stephen Kaigai. Mũndũ ũngĩenda gũthiĩ mathiko macio no one Walter Buthia na marĩhi nĩ ciringi 650. Kwĩna marũa me haha ma Grace Jambi Wainaina, angĩkorwo nĩ maku no ũnyone after service. Mũtinde wega na thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. No tũhĩtie twagĩte kũhe MCA witũ atũgeithie na he handũ agwetirwo ũrĩa gũkũ. Wow, thank you. Karibu sana. Tũgeithie just 1 minute. Ani tũkũmicĩte mũno mũno mũno. Ngai nĩ mwega. Happy New Year. Happy New Year. Ngai nĩ mwĩhokeku, ngoro yakwa nĩ njega, nĩ ahete wega wake na nĩ ndĩraigua kũmũkumia. Ona gwatwo na mahinda maya nĩ ndĩramwĩta Ngai.
muthenya umuthi ngukite njikare unnoticed tondu wa itumi itigaine no DK nyahotire kumenya tondu wa geni njitagwo Grace Wanjiru Wahinga kana mama yo witu ni guku Oliver ywa karibu ndunaiga ati ona ni uramenyire muthenya ungi mutungatiri ni waiga ni umisite no ndiumite kigongona-ini kia Ngai ngoretwo makanitha matigaine andu aria maturatumirira thiini wa Facebook thiini wa county government ya Kiambu tondu ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũnyitirĩra gavana rĩu na ithuĩ tugĩte tũrĩmũgitagĩra ta mũnene mũthamaki wa county itũ ya Kiambu o ta ũrĩa mũnene wa bũrũri agitagĩrwo nĩ ma MP make na ithuĩ nĩguo tũratuire na tũraiga na matua manene atĩ nĩ tũkũgitĩra gavana kũrĩa guothe arĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ndamwĩra andekererie nyambe njoke mũciĩ tondu muciĩ nĩ mũciĩ nĩgetha ndathina na hau ngacoka thikũ igĩrĩ na gũkũ mũciĩ macio nĩmo matua ndikĩũrĩte na ũru andũ aitũ ndĩkĩrĩ o thĩinĩ wa mwathani ũtungata ũrĩa twĩ naguo wa county government ya Kiambu ithuĩ tũtuĩte kũmũtungatĩra tũtarĩ na itherũ na tugĩte ũũ atĩ mwaka mwerũ ithuĩ ũtungata nĩ kuongerera tũkuongerera tondu mwaka nĩ ũrathirire na ũmono nĩ ũrathirire rĩu ithuĩ kuma February tũraingĩra form 2 ithuothe nginya governor nginya ithuĩ ma MP tũraingĩra form 2 na form 2 mũndũ wothe ũthomete nĩguo mwaka ũrĩa mũndũ wothe akoragwo akĩmenya harĩa na harĩa na harĩa mũtungatĩri nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na kĩathi nawe atĩ nĩ ndĩrarehe governor gũkũ no nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ ndamũrire ambe a hold kidogo tondu ndĩ kaũndũ ndendaga na eke na rĩu nĩ eharĩirie gwĩka nĩ tũrokire na engineer bara ĩrĩa eranĩire rĩrĩa arĩ haha ĩrĩa yumĩte harĩa Toto ĩgoka ĩkambatĩra ũguo ĩgoka kanitha ũyũ witũ tondũ nĩ eranĩire na niĩ ndiramũholdĩte ngamwĩra ndũgũthiĩ gwitũ ũtarĩ ũreka ũguo wĩigĩte na niĩ gwitũ ndũgũkinya na rĩu nĩ tũragĩũkĩte na engineer na nĩ tũrathimire tũrakĩona ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na nĩ ndĩretĩkia rĩu kuma hau wĩra ũngĩona engineer atũmĩtwo chief nake nĩ agũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio thigũkũ andũ aitũ nĩ njũĩ nĩ mũranjagire no niĩ thigũkũ yakwa ndina cirĩro karĩ kĩrĩa kĩnini Ngai witũ araheire ndĩracĩire na atumia a ndigwa na athuri a ndigwa nĩ wega ũguo andũ aitũ kana ti wega nĩ ndĩrekire wega kana ti ndireka wega kĩu kĩnini ndĩronire nĩ ndĩracĩire na atumia a ndigwa na mũthenya wa kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ twacemanĩtie nao kũrĩa hall na arĩa angĩ ndĩramakĩmenyera kũrĩa mĩciĩ-inĩ koguo ndina gĩcirĩro karĩa andũ aitũ nĩ njũĩ nĩ mũretereire kũigua ndũhiũ na nderemo na ũnyama mũingĩ ndina cirĩro karĩa andũ aitũ nĩ tondũ nĩ ndĩragĩire ciana nyingĩ mũno kabete no ndĩkĩhũrwo nĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ndagĩkĩra nderemo ta ĩyo nene ũguo wega nĩ gũkorwo wĩna ũgĩ nĩgetha ũhote gũthiĩ thabarĩ ngĩmũtiga mũthenya wa rũciũ nĩ mwanĩrĩrwo andũ arĩa mwakĩoete form cia basarĩ na mũgĩcicokia wega nĩ tũgĩcemanie thaa thita na mũkĩnyite wega hau andũ aitũ mũtikanakiumĩre thaa igĩrĩ thaa ithatũ thaa inya rĩu ningĩ mũkĩnjĩre nĩ ndakĩmũiga mũnyite wega nĩ thaa thita na mũkĩre andũ acio angĩ makĩrĩ kũu mĩciĩ-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ arĩa nao mararĩkirie class 8 mũthenya wa rũciũ ti wanyu nĩ tũkũmwanĩrĩra mũthenya wanyu no mũngĩgĩũka tondũ nĩ tũretĩkia mũthamaki witũ wa kaunti itũ nĩ agakorwo kuo nĩ tũreharĩrĩria ũguo mũtungatĩri onawe nĩ ngũkũnyita ũgeni na nĩ ngũgĩũka obici ndĩkũnyita ũgeni tondu mũngĩgĩkorwo hota ndungata cia Ngai rĩ nĩ tũretĩkia gavana witũ nĩ agakorwo kuo na nĩ wega rũciũ rũrũ rũgũkĩa kũrĩa kĩbĩcĩkũ ndĩkĩrĩkie na kũmwĩra atĩ mwaka ũyũ ndũmĩrĩri yakwa ndĩ na maũndũ maingĩ mũno bangĩte no ndũmĩrĩri yakwa nini mũno ngĩikara thĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũcemania na inyuĩ mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ya gũcemania na matũũra na ndĩmwĩkĩrĩte into cell groups ongirwo nĩ andũ amwe mũtũ macemanie kwao kĩbĩcĩkũ kwao mararo kwao kĩnkabete kwao na kũrĩa kũngĩ guothe andũ a kwao maikare kwao tũkabangaga maũndũ no nĩ ngwenda gũgũtiga na kiugo kĩmwe at when you look back and thank God mahinda marĩa ũgũcũthĩrĩria mũtũrĩre waku wacũthĩrĩria na thutha waku ũcokerie Ngai ngatho wona wacũthĩrĩria mbere yaku ũcokerie Ngai ngatho na
wĩtĩkie Ngai. You trust in the Lord. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũmũtigĩra, atĩ wona wacũthĩrĩria thutha waku ũcokerie Ngai ngatho, no wona wacũthĩrĩria mbere yaku wĩtĩkie Ngai na nĩ agũgwĩka maũndũ mega mwaka mwerũ. Happy New Year. Gĩagĩthiĩ na ciugo icio na nĩ akĩaria ciugo njega. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega. Ndona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Nĩ ndamũheire this bookmark. Bookmark ĩno he mũndũ wĩ gũkũ na ndoire last Sunday. He wĩ gũkũ na ndoire. Nĩ ndĩrona andũ aigana ũna. Ngĩkorwo ĩ hau na ndoire woe tu guoko ũnengerwo. This bookmark. Bookmark ĩno nĩ yaku ya kũmaka Bible harĩa wathoma nĩguo ũkahota kũririkana nĩ ha na ũthomage Bible. Nayo thutha haha rĩ, thutha wa bookmark ĩyo nĩ njĩkĩrĩte activities iria nene twĩnacio thĩinĩ wa mwaka, na next Sunday ĩrauga nĩguo tũgacokeria Ngai ngatho ithuothe nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Ũguo Sunday ĩno ĩroka tũke twĩharĩirie gũcokeria Ngai ngatho. Naguo mweri 21 Sunday ĩyo ĩngĩ tũrauga senior citizens arĩa mathomaga gũkũ Wednesday na angĩ makoragwo mĩciĩ tũmakinyagĩra mĩciĩ matingĩhota gũka no maremwo nĩ gũka gũcokia ngatho, no magũtũme we ũmaririkanie magũtũme nĩgetha ũgoka ũcokie ngatho ciao. Senior citizen on 21st. Naguo February mweri 11 twĩna Dorcas funding, na Dorcas fund ĩyo tũkamĩrehe gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha ĩkinyagĩre andũ aitũ arĩa mathĩnĩkĩte mũno, arĩa mathiaga kuonwo nĩ mũtungatĩri na pastoral team. No mwene ndathiĩ ndakora mũndũ mũrwaru ngamũtiga ũguo ngamũhoera ngamwĩra atigwo na wega. No mwende thiĩ ngore mũndũ nĩ mũhũtu ndĩmũhoyagĩre ndĩmwĩra Ngai nĩ egũkũrathima njoke thiĩ, aca. Koguo Dorcas fund ĩyo tũkaruta 11th of February nĩ agũkinyĩra andũ acio tũkamahoera na tũgatiga twamarathima. Naguo March Rũriĩ zone March 3, April 7 Gathangari zone, May twĩna fundraising tũgeka on 12 nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ wĩ haha, na nĩ njũĩ mũrorie nĩkĩ tũtarĩ tũrarĩkia. He kaũndũ tũtigarĩrĩirie ka approvals cia drawings iria tũcorete na nĩcio twetereire nĩgetha twambĩrĩrie tũthiĩte gũthiĩ tũtarĩ na ũndũ ũratũrũgamia. Tũrananagĩria na chairman wa development tũkerana no twambĩrĩrie kũgũra material nĩgetha mĩcoro ĩyo yoka no tũgũthiĩ na mbere. Koguo May nĩ tũkongerera tũgeka fundraising ya kuongerera nĩgetha mwaka ũcio ndũkarũgame ũthiĩ ũtengerete marathon nene. Njatha-inĩ is on 9 cell group July, Getuamba zone on 14 na overseas nĩ on 4. Na nĩ twaugire nĩ mũreka party, amwe nĩ mareka ũmũthĩ, arĩa angĩ nĩ mereka nĩ mekire last Sunday, to make sure party citũ ciothe nĩ igũkorwo ciĩkĩkĩte by this month of January. Koguo ndirĩ ndĩraigua Gathangari makĩaria mwarega gũthondeka January ĩno ngacioya ngarĩe mbũri ndĩ nyoika. Rĩu koguo maũndũ macio mabangwo, o andũ mabange party yao nĩgetha tũke twaranĩrie tũcoke tũthiĩ na mbere. Rĩu tũrenda tũigue kiugo kĩa Ngai, na koguo nĩ ngwenda tũrũgame nĩgetha kiugo kĩa Ngai tũheo na tũinithio nĩ kwaya kĩmwarorana. Rũgamai tũigue kiugo. Tũrũgame tũigue kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai, wona twaigua kiugo tũcoke. Ndĩmwĩrire maũndũ marĩa tũrahoerwo twarĩa gĩathĩ nĩguo tũroka namo. Nĩ mwaririkana ũguo? Ĩni, thank you so much. Koguo rĩu nĩ rwĩmbo tũine ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa
manene unigĩire ũrotũro kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karũgano ima weria mũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ ene nini na ndiũnene ciana ngora rĩmwe ningĩtigĩra aguoya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria amũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguo wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndigire ũguo tũrora gũtirĩ ũndũ ngĩng'ethera maragia na mĩheho ta Judasi atĩ nĩ wandigire wĩona ndĩ amũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Rekei tũikare thĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mega wanatwĩka na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mega marĩa ũtwĩgĩire. Rĩu njoya moko-inĩ maku warie na niĩ nĩgetha hote kwarĩria andũ aya na ndũgetĩkĩre mũndũ oime kanitha ũyũ ũtamwarĩirie na ũtamũrathimĩte. O mũndũ okire eterere kuma kũrĩ we twarĩrie na ũkĩmarĩrio na niĩ ũnjarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia, amen. Mwathani arogocwo. Ngwaria ndagĩka nini nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mathiĩte na nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe, ona nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwanyu na nĩ ndakenera mũthenya wa ũmũthĩ ngĩmwarĩria. Nĩ honokete, nĩ nyendete Mwathani Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ũndũ wa kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa Rapas gũka. Rapas akoretwo harĩa ena mũkawa na muoroto wakwa tũgĩaka hau nĩ kuonia andũ to njohi mũndũ angĩiga itũũra. Koguo nĩkĩo mũkawa ũcio wandĩkĩtwo hatirĩ njohi, ndũgoke nayo na gũtirĩ ya kwendia. Koguo na woka wĩ mũrĩu ngera watchman akũingate o hau nja, warĩ ũkwo nĩ ũgoka kũrĩa nyama. Tondũ nĩ tũrenda tũhũrane na njohi. Na ona harĩa hangĩ harĩa handĩkĩtwo tuko sawa, no hakwa handũ handĩkĩtwo tuko sawa, no naho nĩ njuga hatirĩ njohi. Na kĩrĩa tũngĩteithania Kristiano nĩ gũthondeka biacara nyingĩ mũno, andũ mekũrĩa nyama na mathereme na gũtarĩ njohi. No mwakira mũriuga irabu nĩ nyingĩ, no inyuĩ mũtiraiga mawĩra. Koguo Mr. Githuku nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkona handũ hataranyuĩrwo njohi. Koguo Kristiano wĩciragie tondũ nĩ ũrarũa na njohi ũreka atĩa? Nĩ ũrathondeka kĩndũ athuri mangĩthiĩ marĩe nyama na mwĩtĩkĩre kũ-promote Rapas, tondũ na inyuĩ mũngĩkĩrega kũrĩa nyama na mũrege gwĩka ũrĩa ũngĩ, andũ no meciragie kwa njohi nĩkuo kwega. Andũ aingĩ mokĩte makanjũria nĩ ũgũtũhe wine and spirit, nĩ ũgũtũhe kĩna, kamera ĩhĩ gũkũ gũtirĩ njohi. Ona kanyamũ kau mũrenda ũngĩakanjĩra ngũkũrĩha mwaka mũgima ngamwĩra thiĩ ũcarie kũngĩ no ti gũkũ. Mwathani arogocwo. Na no tũhote gũcenjia mwĩmuto ĩtuĩke ta kĩnjabi. Tondũ kĩnjabi macenjirio kahora makoiga tũtikwenda njohi agĩcenjia. Nĩ ndĩrakenire nyina Akuru nĩ ararĩ hau na ararĩa nyama na andũ arĩa mararĩ nao matinetia kĩndũ kĩngĩ, no nyama mararĩire. Koguo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ promoter wa ikĩro ta icio. Ngwaria ũhoro wa Hana
na Penina na ndatumwo ngeithi he majaji manjira ndumugeithie maigana ona ndamera ndirahunjia guku umuthi na andu a borithi maigana ona mamukire ngeithi ciao na thengio ni tondu mutumia wakwa athomaga guku ona kongoragwo ndi busy tondu he ciana thomithagia ciana ndaurĩti 56 arĩa mekĩte nursing arĩa mathiĩte wĩra wa borithi rĩu arĩa marĩkĩtie kũrĩ marathomera mĩrĩrikĩ ona rĩu na koguo Sundays ciakwa sacrifice aga kĩrĩa ndona ngathi ngahe ciana ngaikarania na ciana nĩgetha nyone nĩ ndĩracitungata tondũ andũ agima akaigai nĩoĩ ndanamarugĩra kũrĩa Ngong'u ndĩ evangelist koguo andũ agima nĩ ndĩmatungatĩte rĩu ngenda gũtungata ciana Rapasi nĩ okire tũke ciana thigũkũ na agĩcihe soda Ngai akũrathime Mwathani arogocwo koguo mũtumia wakwa nĩwe member wa gũkũ na ndĩmũsupportaga na nĩ nyendete agĩũka gũkũ njoke ndĩmwĩre gũtirĩ kanitha mwega ta kanitha wa Anglican Mwathani arogocwo tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũigĩrĩrwo moko kũrĩa wathiĩ Mwathani arogocwo the patron wa Pentecostals arĩa makoragwo kuo nĩ mokaga kũhoya kĩrĩra bishofu aingĩ a Pentecostal arĩa me gũkũ no nĩ njũĩ na ngoro yakwa gũtirĩ kanitha mwega ta wa Anglican tondũ nĩguo nderete ona moimaga Anglican magĩcoka gũthiĩ kũrĩa marathiĩ koguo mũrũme gũkũ na Kristiano wĩmenyerere kũigagĩrĩrwo moko o harĩa wakinyĩrĩra umenye mũtungatĩri waku nĩ wagĩrĩire kũigĩrĩra moko to harĩa weka atĩa wakinyĩrĩra tondũ amwe maigagĩrĩrwo moko na gũkũ na ndamenyaga nĩ nakũ Mwathani arogocwo koguo kaigĩrĩrwo moko nĩ mũtungatĩri waku ngwaria ũhoro wa Hana mahikĩte marĩ erĩ mena mũtumia ũngĩ wetagwo Penina na Hana nĩoĩ we nĩwe thata tondu Penina nĩagĩaga ciana na mũthuri wake ũyũ wetagwo Elikana koguo ngoro-inĩ yake arĩ na ũira atĩ we nĩ thata Mwathani arogocwo no ũkorwo wĩna ũira wa ũndũ mũna atĩ niĩ gwitũ kũhana niĩ gwitũ andũ maikaraga niĩ gwitũ andũ matariĩ ona no ũkorwo wĩna ũira wa ndagĩtarĩ atĩ rĩngĩ wĩna mũrimũ wa kansa kana wĩna mũrimũ wa kũhaica thakame Hana arĩ na ũira atĩ nĩ thata Mwathani arogocwo no Hana akĩmenyaga we nĩ thata na akĩmenyaga nĩwe wĩna thĩna na akĩmenyaga mũthuri wake ndarĩ na thĩna nĩ amenyaga ũrĩa ũheanaga mwana etagwo Ngai Mwathani arogocwo na thĩna witũ nĩ kwaga kũmenya ũrĩa ũheanaga Bwana asifiwe kũrĩ mathiaga kũrĩ aganga na aganga tio maheanaga kũrĩ mathiaga gũcaria andũ arĩa mekũmaigĩrĩra moko mamahoere na njĩra itiganĩte no tio maheanaga ũrĩa ũheanaga nĩ Ngai tero ũcio mũriganĩtie nake ũrĩa ũheanaga nĩ Ngai koguo Hana aikarire harĩ Ngai matukũ make mothe ahoyaga no thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩ ona akĩhoyaga ona agĩtaga Ngai Penina athiaga na mbere gũciara atirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩruo ta mũkristiano ũrahoya na nĩ aranyũrũrio nĩ Penina na Penina nĩwe ũraciara Bwana asifiwe kana nĩ ũrona mũndũ ndathiaga kanitha nĩ areka maũndũ ma ungumania no kona ta aratherema ndũkanaigue ũru na ndũkanarakare tondũ ihinda rĩaku nĩ rĩrĩkinya Bwana asifiwe Hana agĩthiĩ akĩhoyaga athiĩ kanitha akĩoneka iromo ciake irainaina Bwana asifiwe Eli akĩmwĩra we nĩ njohi ũnyuĩte Hana akĩra Eli ti njohi nyuĩte no nĩ Ngai wakwa ndĩraitũrũrĩra mathĩna makwa kanitha tũtithiaga nĩ ũndũ wa mũtungatĩri kana nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no tũthiaga gũitũrũrĩra Ngai mathĩna maitũ Bwana asifiwe na koro Hana ndarĩ mũũgĩ angĩorire kanitha ũcio oiga mũtungatĩri eka atĩa nĩ anuma
kuri andu maikara kanitha etereire muthuri wa kanitha akaria kana mutungatiri akaria nigetha ore kanitha ti muthuri wa kanitha na ti mutungatiri na ti kwaya ukaga kuhoya ukaga gucaria Ngai waku nana nĩ kĩrĩa ndĩrathi gũcaria nĩ Ngai wakwa kĩrĩa ndĩrathi kũmatha nĩ Ngai wakwa. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo arathi kanitha ũthũkĩte mũno, ciana cia heri nĩ ciaganĩte, nĩ iraia nyama cia kĩgongona, nĩ iranyita airĩtu na hinya, no ũndũ ũcio ndwagiragia hana athiĩ kanitha tondũ ndathiaga nĩ ũndũ wa heri, athiaga nĩ ũndũ wa Ngai wake na nĩ ũndũ wa mathĩna make. Tori ũcio mwĩnake wĩiraga kanitha kĩ ta mũri ũguo na ũrore kana nĩ egũkwĩra Mwathani arogocwo, rora tu kana nĩ egũkwĩra Mwathani arogocwo. Hana athia gũtwara mathĩna make. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa Eli onire Hana, na haha nĩho ndĩrenda mũmenye mũtungatĩri kuga atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa Hana Eli onire akĩinainia iromo amwĩra thĩna wake, Hana agĩstampĩrwo nĩ Eli akĩrwo thiĩ, na hĩndĩ ĩrĩa Eli rwathiĩ athiĩ ũtukũ ũcio monana na mũthuri wake akĩgĩa ihu. Bwana asifiwe. No matukũ macio mangĩ to matiarĩtie na ndungata ya Ngai, aikarĩte na thĩna, no hĩndĩ ya ndungata ya Ngai amwĩrire thiĩ, agĩthiĩ na agĩtuĩka wa kũgĩa na nda ya mwana. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtungatĩri atũmwo parish-inĩ aneagwo stamp ta ĩrĩa ĩneagwo cibũ agĩthiĩ nĩgetha atuĩke cibũ. Mwathani arogocwo. Ithe mũtionaga cibũ nĩguo stampaga. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩkareherwo mũtungatĩri ũrĩkũ, ona ũmũmene, ona uge atari atĩa, nĩwe wĩna stamp ihinda rĩrĩa parish-inĩ na nĩwe ũngĩgũstampĩra. Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩrĩ nĩ tũrenda Jane atũigue na atũstampĩre mwaka ũyũ nĩgetha tũgĩe na nda ya maũndũ marĩa tũrenda, na mwaka ũgĩthira tũgaciara na tuge kana gaka nĩko ndahoyaga, nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũhe kĩrĩa ndamũhoire. Bwana asifiwe. Hana agĩthiĩ na mbere gũthaitha Ngai. Nderire captain nĩ mũtungatĩri ũrĩa wahunjĩirie ngĩhonoka mwanake etagwo Canon Kamau wa Theuri, na nĩwe hoyagĩra indo ciakwa no mũthĩ ndagũra ngari ngamwĩta ũkohoere, na Jane nĩ marokire kũhoera mũkawa na indo iria cia hau tondũ twĩna tenant aingĩ me hau. Na ndĩrenda captain atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Jane na ngagwĩtĩkia ti andũ othe ingĩta mahoere indo ciakwa. Mwathani arogocwo. Ndĩ kana mũrĩ mwamenya ti atĩ no mũndũ agũcenenekera nĩ oina na Jesu kamwĩra igĩrĩra ng'ondu nĩ gũkua gũkua guoko. Mwathani arogocwo. Waigua o kĩrĩa werwo igĩrĩra guoko ũkaigĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kinya wĩmenye na ũmenye nũ wagĩrĩire gũkũhoera. Bwana asifiwe. Hana, ndĩrenda muone Hana, ũtiganu wa Hana na kĩ na Penina. Hana Penina ahetwo ciana nyingĩ citarĩ rĩtwa, no Hana mwana ũrĩa aheirwo nĩ Ngai etirwo Samueli akĩgĩa na rĩtwa. Bwana asifiwe. Tero ũcio mũriganĩtie kĩrĩa Ngai aranengera mwaka ũyũ no kinya kĩgĩa na rĩtwa. Ena mwe gwetwo nyũmba tũtarĩ rĩtwa to ona gatirĩ gate kau gatimenyekaga nĩ kau. Ona twĩtũkari mũndũ agũraga atarĩ rĩtwa ũngĩkona ndũngĩtinda ũkĩũria nĩ kau. Bwana asifiwe. No nĩ kũrĩ ngari ciĩ rĩtwa, ĩyo V8 nĩ yao. Mwathani arogocwo. Ona mũndũ nĩ agĩaga ciana ikamũheithia rĩtwa, kana nĩ kagukaga gakũheithia rĩtwa. Kĩrĩa ũkwĩyo nĩ Ngai mwaka ũyũ, na kĩrĩa Ngai ekũhe mwaka ũyũ no kinya gĩkorwo na rĩtwa. Bwana asifiwe. Mũkũnyũrũria nĩ akũnyũrũrie, nĩ igũrũ rĩa kwenda, no kĩrĩa nakĩo gĩtirĩ na rĩtwa ona gĩtiũĩkaine. Bwana asifiwe. Tau nĩ ũkuona mwĩna rĩtwa, tondũ andũ nao makĩũria atĩrĩrĩ, MCA wa Kabete oimĩte ku?
oimite gwitu kanitha we ndumenya ni wa gwitu kanitha mwathani arogocwo tahurira Jesu ruhi nindramenya guku no kuriuma madokta no gukuma MP no gukuma maundu manene mwathi mwetereire Ngai na mugithaithaga Ngai. Bwana asifiwe. Na ciana iriohetwo ni ciohetwo. Bwana asifiwe. Na kuri aciari akigu aroraga mwana wake akamwira we urarega kuhana kimanini kiwe kotona kimani uria mutheru we to we mugiri waregire guciara kimanini kiwe eto kire mugi we mugi kwe mwana waregire guthi maternity uciare kimanini ki mwana waku niwe ukugarura na niwe ukurathimwo na niwe ugatuika kindu kuri tigana na kimanini wene na ndetuika waku. Bwana asifiwe. No kinya rugamirie ciana ciaku ihoya no kinya rugamirie maundu maku ihoya no kinya wirugamirie mahoya nigetha ugatuika mundu kuri. Bwana asifiwe. Ana agithaitha Ngai akiheo mwana na mwana uria aheirwo etagwo Samueli. Bwana asifiwe. Ukioya uririkane gutire hende gukaga andu thutha waku na utirende gukaga andu ki mbere yaku na irathimo ici tuhoyaga ni ire mathina. Bwana asifiwe. Ndirabocirwo gwikira thimo yakwa kaundu ati mundu itekirite hau da thimo yake ndingiingira na ekerirwo ni thigari cikinjira riu ni ukunyarirwo ni andu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. O gikiro ni kiri mathina make makio. Tau mundu ina ngari haha reke ndimurie kiuria kihuthu kiuria practical na nguria wakuru to wakuru ni ekuhota kunjokeria. Mundu ina ngari yake ri kuma haha guthi Nairobi ri no ri guthi na matatu ri ni uri kwina ngarama nene ati ni uri ku ndiraigua ni uri kwina ngarama nene uria wina ngari yake uguo ni wina mathina maingi mukomborithia wa nyumba mathina maingi gukira mukombori urotungana na mukomborithia wa nyumba itarihitwo komboria ni nguingatanie mahana ngoma nie ni aguire koguo mathina make ni maingi gukira makombori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondu o uria gikiro kirathi ukigiaga noguo mathina marathi magikaga atia makiingihaga. Bwana asifiwe. Ati kuhanire akiandikaga washimeni riu washimeni ya riu tajariria washimeni mwega muture-ine riu negeire na thina no uria kanyumba ka mabati ni akomete. Bwana asifiwe. Tondu o uria urathi ukiongagirirwo indo noguo mathina mareka atia makiongererekaga. Na research iri njikite thiini wa utungata wakwa Mathare gutire andu aingi a cukari ta na guku uiguaga arunda na kuria kungi. Mwathani arogocwo. To mathina uria marathi makiingaga no utongo uria urathi ukiingaga noguo mathina mareka atia makiingaga. Uthuri umwe mutongu muno Karen ndireka counseling njikaga andu counseling ajirire atiriri riu ri ni ndaciarire ngoma theri ndamuria niki ni rona ndina indo na gutiri ingitigira ndo ni ngoma theri ndaciarire riu ri ndorete gukua riu gwika atia ni rona ena swimming pool ena indo nene no aroiga ndaciarire ngoma theri. Mwathani arogocwo. Ngoma ici ni ngoma theri riu ni amakire. Mwathani arogocwo. O ria urabatira noguo mathina mareka atia maraingiha. Bwana asifiwe. Na koguo na hindi ria wahurira wakuru thimu agakuoya ukamenya mathina make ni marongererekire atuika MCA. Bwana asifiwe. Hindi ria arekaga outside catering mathina matirari maingi no riu ni maingi tondu wahota kuona te mukenu muno no mathina no meke atia no maingi tigwitia ni mathina maingihite. Mwathani arogocwo. Riu kirio ngika ni kumuhoera. Bwana asifiwe. Mukahoera nyina wakuru mukera Ngai o uria atarie na ngathi yake ya mathina mwike atia mumuongerere. Mwathani arogocwo.
ona wa matangi uria ngathi yake tarie mumuongerere wega tondu wa kuhaurwo ati ni ekuimpitwo mukamuhoera. Bwana asifiwe. Tondu uria mathina mare uria urahaica ngathi noguo mathina mareka atia marathi makiingihaga. Ngai amurathime. Ndungata ya Ngai ikiuga kana gaka niko ndahoyaga nake Jehova ni etikirite kuhe kiria ndamuhoire nakio kiria Ngai ahete ri ni ngukiamurira Jehova. Andu aingi makinyitie kuria kiria nakio na mukana ciana ciake kiria ohetwo ni Ngai amurira Jehova. Tungatira andu aria angi uka kanitha ruta indo ciaku tondu hindi ria wi muoyo na muthikiririe hindi ria wi muoyo athuri aria mwina mbia no rio ungihota gwatha indo ciaku no muthenya uria ugakoma mbirira igathwo ni andu angi. Mwathani arogocwo wika ni umenyaga ni igathwo ni andu angi iyo ngari ugaga maika. Bwana asifiwe. Ungiukira ringi ukamikora ikihandu kirabu no ndigukiuga igakorwo ikirabu. Mwathani arogocwo. Ni wega hindi ria wi muoyo umenye no rio wina chance ya gwatha kiria Ngai akuhete. Ekio njiraga nyina Kamau reke kiria ahete ndigiathe. Mwathani arogocwo. Ndaikarire njatha-ini ndihithite haha o haha andu makariga gukamuthe gaka tukonaga na tuindo twako twa kuhunjia no hindi io no ndiratungata tondu ndiramenya kiria Ngai ahete no kio ndireka atia nikio ingihota gwatha. Kamau na Gitonga ndehera makahuthira indo iria ndinacio uria makenda no riu ndi muoyo ri ndukireke ndiciathe. Mwathani arogocwo. Koguo muthuri wona mbia ria kanyama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na guku thi no gutire mundu mutongu gukira uria ungi ona wahenio ona president ona uyu urona andu mathekagia makiuga ng'ania ni mutongu kari gutonga katari indo anengeretwo cia andu angi mundu akomaga rumu imwe. Mwathani arogocwo. Na agithi gukoma akaruta nguo akaigana hau nja. Ona Uhuru acoka akaria thani imwe utiri uriaga igiri kana mutongu hawa na ria thani igiri ne thani imwe. Bwana asifiwe. Ugekomera nyumba iria urakati ciaku ni cia kombori metiage nacio. Bwana asifiwe. Ona rimwe ndakaraga nguite mundu ngari ni yakwa njirage njiga hau ngari guo uyu kataramenya ni yakwa. Bwana asifiwe. Ria kumwira uma ngukuire oke unjathe we tondu ngari io yagwo no gekirirwo andu agukua ana guku thutha. Riu wi yatage ti uragurire ngari na wi ndereva ene ringi amukaguo na ciana baba tandiga hau ugagikinya wakua muruti wa wira taiga hau ukaiga. Bwana asifiwe. Koguo ndugeciria ati undu munene ugwika thi ino ria kiria wina kio no kome wega tondu mundu ni maundu matatu: irio cia nda, nguo cia kwihumba na ha gukoma. Maya mangi mothe ni matuhu. Bwana asifiwe. Maya mangi mothe ni matuhu. Ugure buroti kana ugure ngari mothe ni matuhu. Bwana asifiwe. Tau yakwa hau yatueregete ukomborwo ngamaka ino ngari ndirakomborwo. Bwana asifiwe. Ona rimwe ndirathire ndiramira na we ndugucoka gutuika thina ukomborwo kana ndukomborwo we koma hau. Bwana asifiwe. Tondu twikire thina nona ndanengera ndereva ningi ngahuka ndereva ni ucokire. Mwathani arogocwo na hindi itari gutiari thina ucio. Bwana asifiwe. Koguo o ria urambatirio ngathi noguo mathina mareka atia igano ni kiria ohetwo ni Ngai. Bwana asifiwe. No ri ukome wega tondu riu no ri undu uria ungika guku thi ino wari akoma tiga kuhahuka. Bwana asifiwe. Tiga kuhahuka wari akoma ukira rucio thie no gutinda ukiuria ngui cire kikala mburi cienau kana iria kaitirie we koma. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na ange gutinda akirora thimu ya muka. Mwathani arogocwo.
tarĩ we muonanĩte wĩ wa mbere ũyũ arĩ na kũkũ mbere ndutigane na mathĩna mwathani arogocwo Bwana asifiwe niĩ anjĩraga Kamau ta mũriai niĩ ndo ndingĩrora yake ahũrĩirwo nũ ti thĩna wake Bwana asifiwe ona wona mũndũ atindĩte athĩnĩtio nĩ mũka nyonire message ũkuonaga ũgĩka atĩa ko tarĩ ng'ombe mũno tondũ rĩu rĩ ũrathĩnio nĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire gũgũthĩnia mwathani arogocwo warĩ ohone ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ũtigane na maũndũ maingĩ Bwana asifiwe rĩo kome Bwana asifiwe ũrĩa kũrekwo tigana nakuo mwathani arogocwo nĩgetha ũgathiĩ igũrũ ũtũngane na Jesu ũtarĩ na mathĩna ũkĩrũga mwaka arĩa magwĩkĩte ũru marekere mwathani arogocwo tondũ warega kũmarekera ũgĩikara na mũrigo ũkuĩte marekere uge ndĩrenda gũthiĩ kĩ o rũgendo ũinage ndiũ ũndũ ũngĩ njoya ũguo ngocage Jesu Ngai amũrathime athuri mũrĩnjĩta ndĩmwĩke counseling tondũ athuri nĩ marakua narua na mwĩcaria kabũri tũrĩe nĩgetha twarie Bwana asifiwe Ngai amũrathime na mwĩke wega kana gaka nĩko ndahoyaga nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kũhe kĩrĩa kĩ ndamũhoire kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai waikara harĩ Ngai kĩna rĩtwa acio angĩ matirĩ na rĩtwa no we kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai kĩna rĩtwa mũtironire Obama agĩũka Kenya mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa cũcũ wana gũkũ na cũcũ ndoĩ gwathire atĩa na kũu Rũraya no aikarĩte akĩona kĩmũndũ we nĩwe cũcũ Bwana asifiwe o kũrĩa Ngai akagerera o kũrĩa agokĩra kĩrĩa Ngai agakũhe gĩgakorwo kĩna rĩtwa Wende we wangu wereire Kapa orota mandige Guru magere rewe Eka itumuhurire ruhiro ngirenge Ndamenya kĩrĩa gĩtũmaga ũiguo nĩ thigari tondũ ũmahunjagĩria wega rĩu ti ahunjĩrio wega ũyũ ahunjagĩria thigari ciothe cia Kenya thigari nginya majaji mamũiguaga makarũgama ũngĩenda kwaria na jaji ona wĩ Mombatha thaa ici ũkwaria nake ũgereire pastor githĩ ndikĩo thigari no nĩ mahunjagĩrio mahunjio mega tũmwĩte rĩngĩ thank you twagĩta nĩ ũgoka asanti nĩ tũrĩmwĩta hĩndĩ ĩngĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega twerwo maũndũ ma mũndũ nĩ maigana niĩ ndamaka ndacia nĩ niĩ ngũhunjagĩrio tondũ ndiũĩ kana nĩ indo ndĩraingĩhirie ndĩraiga ngui hau rĩu mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ kũnegena irio ici cia ngui igĩte goro gũkĩra irio cia andũ rĩu rĩ mũndũ nĩ maũndũ maigana kĩrĩa ũrarĩa kĩrĩa ũrehumba na harĩa ũreka atĩa ndigũcoka kũgĩa na ma stress hĩndĩ ĩngĩ thank you rĩu nĩ tũkũhotha tũhothe ndatũire tahana waherikana nĩguo tũkũina nĩgetha tũrehe mĩhothi na tũrehe mĩhothi mĩega tũmenye nĩ mwambĩrĩrio wa mwaka Ngai atũrathime na atwĩke wega tũkĩina rwĩmbo rũu tũhothe tũkĩharagĩria ngoro citũ nĩgetha twamũkĩre gĩathĩ tũrũgame na igũrũ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu harĩa nĩgetha tũrũine wega nĩ tondũ nĩ rwĩmbo rwega ndatũire tahana waherikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrokagĩra ndiveite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana o
Ogenda unyonie kimenyithia giaku wendore waroria uthio na kungi koguoria na twika kiriga hariwe igeriganirwo gucoka haha wadirikaniire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega Maruthio kuingi niatwikite rwimbo anweni gapenina na ndirenda noga ni gukumatha na weje matire ukidirika digeri wadirikaniire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega Baba Peto yakwa yakinya andũ haha igeriganĩrwo gũcoka haha wadirikaniire kuga ni Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa atongu rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũgĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaine tondũ nĩ Jehova rathamaka tũtiumbũraga kũhotwo tumbũraga tũrĩ ahotani tũtiumbũraga gũthira nĩtwambĩkĩtie gũtũũra arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa arĩa arwaru rĩu nĩ athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaine tondũ nĩ Jehova Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa Jesũ Kristo twĩ mbere yaku mĩaraho ĩno tũgũcokeria ngatho na twĩkwambararia nĩ ũndũ ũrĩa ũtindanĩtie na ithuĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku thengiũ nĩ tondũ nĩ tũkũinĩire thengiũ nĩ ũndũ wa mairo ma ngoro citũ thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo thengiũ nĩ ũndũ wa nyĩmbo tũkũinĩire twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere twagĩcineana moko-inĩ maku ũtuĩke wa gũcirathima ũtuĩke wa gũcihutia na guoko gwaku gwatha uririkane Mwathani harĩa ciauma ũtuĩke wa gũcokia kĩndũ na kĩngĩ nĩ twaneana arĩa othe maruta Mwathani ona arĩa maga nĩ ũndũ wa wagi Mwathani twahoya ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya okorwo nĩ mawĩra Mwathani arĩa mekũbatara mawĩra twametĩria mawĩra arĩa mekũbatara biacara arĩa mekũbatara Mwathani mawĩra ma ũrĩmi othe nĩ twametĩria na kũrĩ we nĩ tondũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we nĩ thengiũ rĩu kĩo ici no ũtuĩke wa gũciamũra cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũgũciatha cithi o ta ũrĩa we ũngĩenda twagĩcineana moko-inĩ maku na ũririkane nginya arĩa maruta na paybill ona njĩra ingĩ arĩa maheanĩte kũgerera njĩra ingĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku twatuĩka wa kũmarathima na kũmaririkana ithiĩro rĩao na icokero tuĩka wa kũmaririkanaga mawĩra mao twamaneana harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho
na rĩu Ngai mwene hinya wothe ũrĩa we ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe merekera kũrĩ we na mana ti itherũ na merira mehia mao nĩ megũkirĩrwo. Ngai ũcio aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na mwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we watũheire mũrũ waku wa mũmwe nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkĩte iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrire ciũko kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana gũkũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake, na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime o nayo thakame yake ndathime. Ũrĩa wa ũtukũ ũcio akinyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Kĩndũ kĩega no thaka ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene kaĩ gũtiega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma mwathani witũ Jesu Kristo heanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Keũrĩe gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, mũrĩage wĩna ngatho ona wĩna wĩtĩkio. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩrwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩage na ngatho. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka
thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya. Thũ cia ngoro cianjĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ũtũũro
kũhĩngĩcana. What do we do? No tũthiĩ na zone? Tũkĩambe twambĩrĩrie na zone ya kĩrĩa ya rũriĩ nĩ yagwetwo narua. Acio angĩ nĩ mambe macoke. Angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩrĩte yakinya zone yaku no gũcoka haha. Rũriĩ nĩ rwambe rũikie. Ithe witũ ndũkadige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Onanie ũndathime, onanie Jesũ nĩwe mũhonokia warĩa makwĩhokete. Andũ enya nĩ mendetwo na nĩnjũĩ nĩũnyenda. Onanie ũndathime, onanie eithania Roho Mũtheru ndigane na waganu. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Onanie Ngai mwene hinya wothe, o ta ũrĩa Musa ambararirie nyoka ya gĩcango na Isiraeli mwathani macũthĩrĩria hau makahona maũndũ mao, na ithuĩ mwathani tũkĩte gũcũthĩrĩria mũtharaba-inĩ waku, tũkĩte na mabataro maya Ngai, tũmandĩkĩte nĩ tondũ mũnabii Habakuk augire twandĩke mabataro maitũ na ndemwa nene, na rĩu twamarehe haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, tũkĩhoya Ithe witũ wa igũrũ atĩ maũndũ maya nĩ ũgũtũteithia nĩgetha makinyanĩre thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Mabataro maitũ mothe mwathani nĩ ũmoĩ, no tũramarehe haha na njĩra ya wĩtĩkio, nĩ tondũ Ithe witũ wa igũrũ ũtwĩrĩte wĩtĩkio nĩ ũtũmaga kĩrĩma kiume haha gĩgathiĩ harĩa hangĩ, na kwoguo nĩ twetia tha ciaku mwathani nĩgetha maũndũ maya twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku matuĩke ma gũkinyanĩra o rĩmwe kwa rĩmwe, na nĩ tũkũhoya mwathani atĩ ndungata ici ciaku cia itũũra rĩa rũriĩ mwathani marĩagĩa na ihinda rĩa gũka kuga nĩ thank you o mũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ maya kũmũhingĩria, na ndamarathimithia rĩu guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndarekereria kĩrathimo kĩu na ndauga mwĩgwatĩre kĩo in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Nĩ tũke rĩu gĩtuamba. Seria Jesũ ngoro ya Bwana thaka yo yaku kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo
hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngano citũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Ngai mwene hinya wothe nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ ndungata ici ciaku cia itũũra rĩa Gĩtuamba Mwathani nĩ ũmahotithĩtie gũkinya mwaka ũyũ mwerũ. Gũtirĩ mũndũ Mwathani ũrakũrĩhire kĩndũ kana arakũhaka, no nĩwe Mwathani ũmakinyithĩirie haha. Na rĩu Mwathani maũndũ marĩa menamo mandĩkĩte na makarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha makwĩhoke na magweterere mone ũrĩa wĩkaga. Na tondũ Mwathani wĩkaga maũndũ manene na makũgegania, onaya Ngai magegie nĩ mawĩko maku, magegie Ngai na kũmahingĩria maũndũ mau marehe haha mathabahu-inĩ maya. Na twahoya Ngai ũmahe gĩtũmi gĩa gũcoka haha gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu ndamaneana kũrĩ we Ngai nĩgetha ũmarĩithagie, nĩgetha ũmarorage, nĩgetha ũmambararagie, nĩgetha Jehova Ngai ũmahingĩrie maũndũ mothe marĩa me ngoro-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩu in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Thiranio gatorora zoni ya gathangari ukai ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgooci witũ nĩwĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ngũtũra ndaigire ngũtũra gwaku ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o hau hema-inĩ ciaku ndũre njarahaga ũkuo ndũre ndongoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Jesũ ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Jesũ nĩwĩkĩte magegania. Ngai mwene hinya wothe itũũra rĩrĩ rĩa Gathangari nĩndamambararia moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ mokire nyũmba-inĩ yaku Ngai ũmũthĩ makĩmenyaga atĩ we nĩwe ũmatũirie mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe Ngai. Na rĩu Mwathani irathimo ciaku iria wĩ nacio igũrũ rĩao nĩ nyingĩ. Twagũthaitha Mwathani atĩ maũndũ macio Mwathani mandĩka makũrehere matinatwara kũrĩ mũndũ, marehe kũrĩ we Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũiguanagĩra tha, ũromarora, ũromahingĩria, ũromatũma Mwathani macangarare, ũrotũma Mwathani maume gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ, ũrotũma o mũndũ Mwathani akũinĩre rwĩmbo rwerũ, ũrotũma Ngai irathimo iria ũkũmahe imahe marĩtwa merũ na mega. Na rĩu ndamaneana kũrĩ we Ngai nĩgetha ũmarũmbũyagie, nĩgetha ũmaikaragie, nĩgetha ũmatuthũragĩre ithima, nĩgetha Mwathani maũndũ maya mothe me haha ũrĩtũma
manĩrĩre na nĩmĩ ciao makiugaga nĩ ũmekĩire nĩ ũndũ wa ũgocitu wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ ndarekereria kĩrathimo kĩu kĩanyu Ngai arotũma kĩmũkinyĩre in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you. Wetagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri Overseas. bara. Okay, overseas. Ndoka mbere yaku Mwathani ngenda kũrĩkanĩra nawe ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩra nawe ũhingĩrie Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo ũrũna nene mũno na wacumbire na kiugo kĩmwe mabataro makwa ti kĩndũ weta kiugo kĩmwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo mabataro mwambararie ndenda maikare mambararĩtio igũrũ. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ twambararia mabataro maya Mwathani marehetwo haha nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa overseas. Mwathani nĩ ũmoĩ na nĩ ũmendete. Ta rora wone Mwathani ũrĩa mendete kanitha wao makauma kũraihu magoka Ngai nĩgetha magũtungatagĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu Mwathani mabataro maya mao mahingĩrie Ngai. Mwathani marũmĩrĩrie magegania maku na njĩra ya kũmahingĩria kĩmwe kwa kĩmwe tondũ nĩwe ithe witũ wa igũrũ twĩrĩte twandĩke cioneki citũ ona iroto citũ na namba nene Ngai twagũthaitha ũguo Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku reke maume mena mĩtheko o ta ũrĩa Hana Mwathani arathimirwo kĩgongona-inĩ agĩthiĩ na mĩtheko nĩguo twamahoera Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmaruta gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ, ĩtĩkĩra kũmakinyĩria ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. I release your blessing for the year 2024 in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Rĩu ũkai haha njatha-inĩ, njatha-inĩ ũkai nĩ inyuĩ. Irio njega nyonaga ikĩrĩo na niĩ ngaigua nderirĩria na niĩ no nyende ũrĩa tacio rĩrĩa kũrĩa ngaiga gorogoco Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo nguo njega nyonaga ikĩhumbwo na niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kwĩhumba cio gĩkinyũkia ngaigua gorogoco Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Mwathani Ngai ithe witũ ugĩte atĩ mwana ndangĩkũhoya mũgate ũmũhe ihiga ona ndangĩkũhoya kĩũngũyũ ũmũhe nyamũ ya thĩ. Na rĩu Jehova Ngai ndungata ici ciaku aitũra rĩa njatha-inĩ mokĩte haha mena mabataro marĩa marakũhoya Ngai ma mwaka ũyũ. Kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka Ngai nĩ mokĩte gũkwĩra atĩ we nĩwe mehoete
matigĩte, matikwĩhoka mahinya ma thĩ, matikwĩhoka mbeca ciao, matikwĩhoka ciana kana athuri kana atumia ona kana arata, wetu wiki newe marehoka. Na rĩu Ngai Mwathani twambararia mabataro maya mao kũrĩ we, nĩgetha Jehova Ngai ũmarore no maiguĩrĩre tha no mahingĩrie gwaku Mwathani gũtirĩ dustbin. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũhingĩria o mũndũ wĩ haha, mambararie kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, mahumbe na riri waku Ngai, mehererie thoni ciothe. Kuma rĩu Mwathani ndathĩrĩra ndauga atĩ aya matikũhotwo, no nĩ megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arotũma mwamũkĩre kĩama kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Titherũ twĩna mũrata ũtahana Mwathani agocwo. Harĩ notices igĩrĩ iriganĩire na chair lady wa Mothers Union nĩ aroria atumia matithie hanini thutha wa service. Agacoka akoiga tũgathoma kwa Wanjirũ wa Gathu mũthenya wa Wednesday thaa 8 gĩthomo kĩa macakaya. Nake Maina kama chair nĩ aratũririkania na committee gwake ũmũthĩ thaa 8, koguo nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Asante. Manageni nĩtiwega ona ithuĩ tũkĩrathimwo nao marathimwo. Ũkai haha ageni aitũ ũkai haha nĩgetha ona inyuĩ tũmũhoere kĩrathimo kĩa Ngai nĩgetha mũthiĩ mũrathimĩtwo. Karibuni. Matũngire andũ ũgeni na kumbe matiamenyaga matũngire araika, na kuma hĩndĩ ĩyo Mwathani magĩathĩrĩrio kĩrathimo na gũkĩgĩa mwana Isaka. Na rĩu ageni aya Mwathani matũcereire thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Mwĩmuto, mokire Jehova Ngai me kĩrathimo kĩnene kũrĩ ithuĩ Ngai, na rĩu nĩ tũrenda na ithuĩ kũmarathimithia. Tukahoya ithe witũ wa igũrũ atĩ ũtwarane nao mwaka ũyũ wa 2024, ũkĩrathima arĩa angĩ Ngai aya Mwathani nao magegie na mawĩko maku, marathimĩre mĩtũrĩre yao, semania na mabataro ma ngoro ciao, ihoya rĩrĩa rĩothe mangĩkorwo menarĩo ngoro-inĩ tũmarĩkinyanĩre Ngai, marathimĩre mawĩra mao, marathimĩre biacara ciao, marathimĩre mĩciĩ yao, marathimĩre spouses ciao na ciana ciao, marathimĩre andũ arĩa mothe maikaranagia nao, na kĩrĩa gĩothe Ngai kĩngĩkorwo kĩ ngoro-inĩ yao metereire na makwĩhokete. Mwathani reke mwaka ũyũ ũtuĩke nĩguo mwaka waku wa kũmeka wega, na koguo Jehova Ngai twamarathimithia moko-inĩ maku, toguo marĩithagie kwĩ nyeki nduru na kwĩ maĩ mena ũhurũko. Twauga Jehova Ngai aya
matigatuĩka kũhotwo no nĩ akũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwaranage na inyuĩ kũrĩa guothe mũrĩ, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you so much. Hena weranĩire rĩrĩa twakaga horo kũrĩa na nĩ twagũraga thimiti na amwe makĩgũra tairo, amwe makĩgũra indo iria ingĩ, nawe eranĩire thimiti 2 na nĩ areha. Netagwo Ng'ang'a Mwonjoria arehe 1400. Tũmwamũkĩre na rũhĩ. Ngai arokũrathima o harĩa ũrĩ na arogwĩka mega. Nĩ twakinya kĩrĩkĩrĩro, ndiũĩ ngatho nĩ ha grade. Sijui hii ni development itaweza kuchukuliwa. Koguo nĩ twarĩkia na ndiũĩ kana nĩ tũrathimĩtwo. Arĩa mahĩngagwo nĩ mathaa nĩ mwarathimwo mũthĩ. Bwana asifiwe. Nĩ mũrathimĩtwo kana nĩ kũhĩngwo mwahĩngwo? Ũngĩhĩngwo Sunday ya mbere ya mwaka ũwe gũthiĩ na mbere kũhĩngwo. Koguo kaba ũrege gwĩka atĩa? Kũhĩngwo. No tondũ nĩ ngoretwo ngĩigua kĩrĩro kĩanyu kĩa mathaa mathondeke, nĩ ngũthondeka rĩu kuma Sunday gũthiĩ na mbere. Rĩu kuma Sunday gũthiĩ na kĩ? Na mbere 7 tũrĩkorwo tũgĩka atĩa? Tũkiuma. Na nĩ gũthiĩ kũhoya Ngai andeithie because I'm making it a resolution. No ũmũthĩ tuma na maũndũ maingĩ mũno na ndĩrenda gwĩtĩkia tũrĩ arathime. Praise the Lord. Amen. Rĩu ndĩrenda tũheo kĩrathimo nĩ ithe wa Kamau pastor na no evangelist, na koguo nĩ ngũmwĩta nĩgetha rĩu tũrũgame na igũrũ ithuothe atũhoere mahoya ma gũthiĩ na onake atuĩke wa kũrathimwo nĩ Ngai. Ũka ũrũgame o haha. Koguo rĩu tũkĩamũkĩre kĩrathimo kĩu na Ngai nĩagũtũ. Kei tũhoe. Rĩu we Ngai mwene hinya wothe na we ũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, rĩu ĩtĩkĩra kuoya andũ aya moko-inĩ maku othe makĩinũka, ũrore matuire itua rĩa gũka nyũmba-inĩ yaku. Kũrĩ angĩ matuire matua matiganĩte, no aya Ngai wa matu-inĩ tondũ matuire itua rĩa gũka nyũmba yaku. Marathime na kĩrathimo kĩrĩa kiumaga nyũmba-inĩ yaku Ngai. Mangĩgacirĩrwo ũru nĩ mũndũ ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ marĩ nyũmba-inĩ yaku. Shaitani angĩkamabangĩra ũru ũkaharagania ũru ũcio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa matu-inĩ moe moko-inĩ maku Baba, cũthĩrĩria kwĩhotha kũrĩa mehotha, wĩtĩkĩre kũmarathima. Ndũkanareke mathekererwo kana ciana ciao ithekererwo. Ndũkanareke mometha magĩgwĩta, magwĩta Ngai wa matu-inĩ ũkamaigua. Na ta ũrĩa werire ndungata yaku Daudi atĩ ndũkamwehereria tha, ona aya reke matũũre tha-inĩ ciaku. Rĩu moe moko-inĩ maku ũtware nao ũmarathime. May you forgive us our sins, O dear Father, and may you deliver us from all evils. In Jesus' name we have prayed. Amen. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai ũcio nake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya. Tũkĩinũkaga kaũndũ kamwe tu tondũ rĩu twahoera maũndũ marĩa tũrenda Ngai atũhingĩrie mwaka ũyũ. Tuesday ĩno ĩroka 1 hour andũ arĩa othe mandĩkĩtwo wĩra wa maobici, mũndũ wothe wamũkagĩra mũcara wandĩkĩtwo nĩ mũndũ mũico wa mweri kana have a month agakũrĩha mũcara nĩguo tũkakũhoera wĩra waku. Koguo Tuesday ũke wĩharĩirie. Kũngĩkorwo ũrutaga na karamu wĩra kũrĩa ũthiaga
Kũngĩkorwo nĩ ndawa wendagia ũke na gatawa kanini. Kũngĩkorwo wĩra ũrĩa ũrutaga he kĩndũ ũngĩnyitĩra kĩa wĩra ũcio ũrutaga obici, ona ngoro no mabuku kana kĩ, ũke nacio twĩtĩkie Ngai on Tuesday. Nayo Tuesday ĩrĩa ĩngĩ tũkahoera mũndũ wothe wa biacara wothe na tũgũthiĩ tũhoete ũguo every Tuesday o maũndũ ngamwĩra ĩngĩ tũrahoera tondũ Thessalonians 1 Thessalonians 5:17 ĩtwĩrĩte tũhoe tũtagwĩka atĩa, tũtegũtigithĩria. Ngai amũrathime, mũthiĩ na wega wa Ngai. Kwaya rwĩmbo rwa kuma. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku.